Uhoro waku, how are you? Mwiroreri wa githuri-ini kia Nũngari, wi mwega? Kuma kwirigana ni ndi mwega na ngagatha Ngai ni tondu wa tha ciake na wendo wake ona gutuma ngorwo ndiho na ngucokerie ngatho ni undu wa gukorwo hingo ciothe wi mitambo-ini wa githuri-ini kia Nũngari. Na mbere ndaya ni tukuhoithio twacoka twahoya riu tuthie na mbere. Jehova Ngai ithe wa marao maitu turoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ twĩkũrana wagĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega baba witũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtũtua matigari baba witũ na gũtũkinyĩria mahinda-inĩ maya twĩna thayũ waku ngumo na ũgooci nĩ gũcokere baba witũ. Mũthamaki ũrĩ tha twĩna ũndũ wĩ mbere-inĩ itũ baba witũ tũrenda kwarĩrĩria wĩgiĩ mwana ũyũ ũgwĩtwo John. Jehova Ngai ruo rũrĩa mwana ũyũ agereire nĩruo tũrenda kwaria ũhoro waruo baba witũ. Na nĩ tũrenda baba witũ tuonie njĩra mũthamaki ũrĩ tha. Tũrekere mehia marĩa tũkwĩtĩire mangĩgiria ũtũigue na makĩria ũtũhe njĩra ya mwana ũyũ baba witũ tondũ nĩ nditũ mũthamaki ũrĩ tha. Naguo roho ũrĩa ũcereire mamu wao wa kũmena mwana wake na kũmũgũtha mũthamaki ũrĩ tha. Jehova Ngai nĩguo tũraregana naguo mũthamaki ũrĩ tha. Mũndũ nĩ akoragwo na mang'ũrĩ na akoragwo na mathĩna baba witũ, no tũhoe baba witũ coka gũtũhagĩrĩria mathĩna na mang'ũrĩ mũthamaki ũrĩ tha marĩa maratũma tũranwo na ciana citũ mũthamaki ũrĩ tha. Tũririkane baba witũ no tũririkane mĩtũrĩre ya atumia mũthamaki ũrĩ tha, ona atumia single mother ona arĩa mena mathĩna nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ baba witũ ma gũtũma meke maũndũ marĩa matebangĩte gwĩka mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũhoya baba witũ coka wa kũririkana ngoro citũ mwathani, tũririkanĩre mĩtũrĩre itũ na meciria maitũ mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ wĩ Ngai mũtugĩ na Ngai mwĩhokeku. Baba witũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ tũrakũra nĩ wega Jehova Ngai ona nĩ ũndũ wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari baba witũ tondũ nĩ kĩrĩragĩrwo nĩ aingĩ mũthamaki ũrĩ tha na magatuĩka a gũteithĩka baba witũ. Twaneana ministry ĩno moko-inĩ maku mũthamaki ũrĩ tha, tũkĩhoya ĩrĩrĩrwo nĩ aingĩ mũthamaki ũrĩ tha, na rĩrĩa moka ho baba witũ gũkoneka anja ya mũtũrĩre mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ wĩ Ngai mũtugĩ na Ngai mwĩhokeku. Ona tũkĩenderea na kwenderea gũthiĩ kũhang'ĩra John mwathani baba witũ nĩ twaneana ũhoro ũcio wothe moko-inĩ maku baba witũ, tũkĩhoya tũtemere njĩra mwathani nĩgetha mwana ũyũ aikare na thayũ na mwana ũyũ aikare ta ciana iria ingĩ na akenere mũtũrĩre baba witũ. Tũririkane no ririkane ona mamu wao ona akiumagara baba witũ, coka wa kũmũririkana ona kana karĩa kangĩ mwathani no ũheanaga ũgima wa mwĩrĩ Jehova Ngai na wĩna hinya wa gũgokĩrio na hau gakomete mwathani na ũgatũme gathiĩ baba witũ. Nake mamu ũmũhe thayũ na ũmũhe wĩra baba witũ nĩgetha acoke gũtiga kũgĩa na mang'ũrĩ na kũgĩa na maũndũ megũtũma amene ciana ciake. Mũririkane tondũ nĩ mũirĩtu mũnini ũreretwo na mathĩna Jehova Ngai, ũmwĩke wega na ũmũtue mwana waku mũthamaki ũrĩ tha, ona mwana wa kĩgongona baba nĩ ũndũ wĩ Ngai mũtugĩ na Ngai mwĩhokeku. Twetiganĩrie harĩ baba witũ twĩtĩkĩtie ũtĩ ũndũ kuma na thutha mwathani, na rĩrĩa tũkona anja ya mũtũrĩre wa John no twakũra nĩ wega wega-inĩ waku na mũico Kristo twahonda cokia ngatho amen. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni Facebook nĩ rũgano rwa kana kahũrĩtwo na mamu wao nginya gagekĩrwo bandage mũtwe. Ũhoro wa kana kau ndũrĩtehetwo nĩ andũ aikari a kũrĩa Kamuru itũra rĩtagwo Ngĩndũ kana Ngũndũ, itũra rĩtagwo Ngũndũ na nĩ gwa kahinda ngerwo ũhoro wa kana kahũragwo na nĩ gacokaga gagatigĩrwo kana kangĩ na kana kau gatithiaga na gacoka ngerwo ona rĩmwe kwĩ hĩndĩ megũgĩtigwo kũu, noguo ona ti ũru ona mangĩtigwo angĩkorwo mathiĩte kũhang'ĩrwo na maheo irio na maheo thayũ. Niĩ ndĩrakĩoya ikinya rĩa gwethana na mamu wao tondũ mwana nĩ ndathire ngĩmũrescue rĩrĩa ndonire muohe bandage na gwĩtuĩka atĩ agũthirwo na cuba mũtwe na ngĩtũmĩrwo ka video. Ũhoro ũkĩrĩ na kĩeha mũno, no niĩ nyambe njuge ũũ, niĩ gũtirĩ mũndũ gĩtũmi angĩhe ona kĩrĩkũ mũtumia gĩa kũhũra mwana wake stage ya kũmwonjia. Niĩ hau ona ũngĩkorwo nĩ stress irĩkũ wĩnacio tondũ rĩrĩ mwana ahĩtia nakĩ, rĩu mwana ũcio na nĩwe ũrethera rĩ, angĩgĩcoka onje rĩ kana athũke kana akue rĩ mũndũ agĩbaindĩka nakĩ. Na maũndũ macio mothe nĩ ngwenda nyina wa John kana kau getagwo John Ranja auga connectwo na cũcũ wao na ndirĩ mũndũ nyonaga. Gwitũ nĩ Kĩambu, ũcio nĩ cũcũ witũ. Kĩambu kũ? Gabete. Ũcio nĩ cũcũ witũ nĩwe wanderire. Nĩwe amwĩtaga cũcũ tondũ nĩ aiguaga ngĩmwĩta ũguo.
Tũrĩa wakũrerire Nĩwe wanderire. tondũ mamu wanyu ekũ? Ndĩ mami witũ kũrĩa akoragwo. Ndĩ kũrĩa akoragwo. Ndakũrerire? Rĩu nawe ũrenda kwaga kũrera mwana waku? Mwarĩ aigana? Cũcũ witũ anjĩraga tũkoragwo tũrĩ atano, no niĩ njũĩ brother yakwa ũcio mũnini. Akoragwo kũ? Akoragwo kũu. Ũrĩa mwarerirwo nake? Kabete kũ? Wangigĩ. Nĩkuo ũrereirwo? Na rĩu cũcũ wanyu nĩoĩ ũraga mwana? Nĩndamwĩrĩte niĩ mwana ũcio ti atĩ nĩndĩmũhũraga, ndĩmũhũraga eka mahĩtia no ti atĩ ndĩmũhũraga ũguo andũ marauga. Rĩu rĩ, cũcũ wanyu wamwĩrire atĩa? Ndamwĩrire niĩ nĩndahũra John na ndamũhũra na Hasira, ndamũgũtha na cuba, akĩngania atĩ ndigacoke kũhũra mwana. Na rĩu rĩ, ũrega ũikare nake nĩkĩ tondũ kũu aroneka tarĩ kuo endete gũikara? Tondũ augire kũu ndahũragwo. Cũcũ witũ nĩ mũkũrũ, ndarĩ na wĩra wa kũruta. Ĩ we ũkamũteithagia? Na niĩ ndirĩ wĩra, niĩ thiaga cukuru ndona wĩra wa kũhũra nguo, nĩguo thiaga. Rĩu rĩ, ũkĩrĩ na mũthuri? Ndĩnake no maũndũ maingĩ niĩ nĩ niĩ njĩkaga. No rĩu rĩ, twarie manjambire, nĩkĩ gĩtũma ũhũre mwana ũcio ũguo? Rũgano rwa mwana ũcio wanjirie kũheo tene, andũ acio nĩ maraigĩrĩra. No wone gabidiũ na ngwĩciria mũrata waku nĩwonetio Facebook njĩkĩrĩte tũbindiũ twĩrĩ, kamwe ndwahũrĩte John, ga kerĩ ũmũhũrĩte, ũkamũhũra ta maka ũkamũguraria mũtwe, agaita thakame, ũkamũhũra ngundi cia maitho akaimba. Karĩ kĩ akoragwo ekĩte? Kana nĩ bitterness ĩrĩkũ ũkoragwo nayo nake? Mwana ũcio ona nĩagwĩtigĩrĩte mũno tondũ ona ndarenda gũcoka, arauga acarĩrio kũndũ kũngĩ no kũu kwanyu ndegũikara. Na ti mwana mũremi, mwana mũremi niĩ ndĩmũmenyaga na thikũ igĩrĩ, mwana ũcio waku ti mũremi. Haya, kerĩ, neighbors makoretwo makĩrutĩra mwana ũcio wĩira. Mwana ũyũ waku rĩ, nĩwe ũtigagĩra, na ithuĩ ndũtigagĩra John kana gaka? rĩrĩa ndĩrathiĩ gĩbarũa kũhũra nguo tondũ ndingĩthiĩ nake. No aca mũtigaga maingĩ, ona nginya atĩ nĩũmahingagĩra, hĩndĩ ũraraga nĩũthiaga ũkarara. Ndirĩ ndathiĩ ngarara, niĩ ndirĩ ndathiĩ atĩ ngarara na kũu ngatiga ciana ciakwa ciĩ ika. Ndũkĩrĩ niĩ nĩndĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ andũ thaa 5 cia ũtukũ ũtainũkĩte ciana icio ciĩ nyũmba, na kana kau gaku nĩko gathiaga gũcaria irio gakarehere ũyũ, ũtigĩte gũtarĩ irio. Ona mũthenya ũcio ndamũrescuire gũtiarĩ irio, ariama gũtiarĩ irio nyũmba ĩyo, na ndendaga gũkua nginya gaka ndũngĩagakorire, gaka ndendaga nginya gũgakua. Niĩ ndatindire nyũmba na nĩ kwarĩ irio. Gũtiarĩ irio, wagĩtindire nyũmba na ndwamenyire mwana agĩthiĩ? Ti kaba ariama tũgũteithie ũteithĩke tondũ niĩ nĩ ndokire nginya kũu ngĩoya mwana. Kana kau gaku wauma kahũta nĩ kũndũ gathiaga ũguo gũcera, na atumia acio nĩ makoĩ nĩ makaheaga irio. Nona John one kwĩna irio we okĩra thinacara, ona ndimenyaga rĩmwe akiuma nyũmba agathiĩ, na before thamĩire hau njikaraga, before thamĩire hau kũrĩa ndarĩ rĩ, okĩraga ũguo agathiĩ acemania na mũndũ akamũria umenionea hana, na ndiga nyũmba, onakorwo mũndũ ũcio ndanjũĩ ati umenionea hana. No rĩu njambire ngũrie atĩrĩrĩ, andũ wĩna mũrata ũrĩa waku wĩ harĩa rĩ, andũ no makĩre atano makũhe rũgano rũmwe? Ona rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahe negativity ya kana kau gaku? He mũthenya John athiĩ akĩingĩra nyũmba ĩtarĩ ndĩku, ndiũĩ nĩkĩ oire, agĩũka anyitĩtwo nĩ athuri hakuhĩ atano timwendaga hakuhĩ nake,
ati matiendaga John hakuhĩ na ciana niĩ ndirĩ ciao. ũndũ njiguĩte negative ya mwana ũcio. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo wamũhũrire na cuba ya soda mũtwe-rĩ, na ũkĩmũhũra ngundi cia maitho, nĩkĩ ekĩte? Ndatinda ngĩmũkania mĩtugo, nĩendete gũthiĩ kwene na kuga atĩ kwao gũtirĩ na irio na nĩ maheni. Niĩ nĩ nyumaga ngathiĩ gĩbarũ, onokorwo ũcio ndara provide niĩ nĩ mĩkaga sure kũu kwĩna irio. Onokorwo gũtirĩ, no agĩthiĩ ahoe basi okorwo gũtikĩrĩ, no maita maingĩ Nona ndahoyaga. Andũ acio manjĩraga nĩo makaheaga irio. Ahoyaga nginya mbeca. Tondũ he mũtumia wa Buroti wanjĩrire we mwene, ona ũmũthĩ kĩroko nĩ ekũndirikanagia atĩ acemanirie na mũtumia akĩmwĩra atĩ ti kuna katoto ka huko kwenu kana kafupi keusi ati nilipatana nako kakaniambia ati sasa sijakula si unipe 30 bob. Ati sijakula si unipe 30 bob. Na hĩndĩ ĩyo mwana okĩrire rũcinĩ ũramwetha kũu guothe ndũramuona na ciana iria ingĩ ciothe cirathakĩra hau. Rĩu-rĩ ndũrakiuga nĩ kũiya aiyĩte, ndũrakiuga mwana ũyũ ũrĩa ekĩte Njambi ti wega. Gũtirĩ wendo ũkĩrĩte wa mamu wa mwana. Mwana ũcio waku gũtirĩ handũ hangĩ angĩiganĩra, ona harĩ ni ndangĩiganĩra, ona ingĩmũhe kĩ, we nĩwe mamu wao, na we nĩwe ũbatarĩte kũmũhe wendo. Nĩtuonaga andũ matehotete, andũ me mawathe, yani mũndũ arang'ang'ana na mwana wake, ona andũ a street wonaga araraga mĩkĩra na kana gake gekega gatarĩ handũ kagũthĩtwo. We mwana waku ũciarĩte, mwana waku kahĩĩ kega gatarĩ mbara na mũndũ, na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo, ndakwĩra makĩria andũ 5 niĩ ũngĩona ngĩthiĩ gũ-save mwana ngoragwo hetwo ũhoro ũcio mũno, na ngatuĩria na ngamba kwanja ngoka ground ngatuĩria ngonio nĩko karĩa ũguo nĩndoka ngĩte kũu Kamuru. Rĩu finally kwanja na menye mwana nĩ very innocent, mwana hana mũraika. Andũ marauga ndũkaneo mwana, andũ marauga ndũkaneo mwana, ũgũthiĩ atĩa? Tondũ marauga mwana ũcio ndarĩ safe moko-inĩ maku nĩ ũkũmũraga, na nĩ ũpuruvĩte no ũmũrage rĩrĩa ũmũgurarĩtie mũtwe. Rĩrĩa ũmũgurarĩtie mũtwe. Ndingĩmũraga, ndingĩũraga mwana wakwa. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu wongĩra andũ atĩa? Manjohere nĩ kũhũra mwana na ndikamũhũra ũguo rĩngĩ, no njikare nake. Ndikamũhũra rĩngĩ. Ũrakĩmwĩra atĩ ũtamũgonga tena? Maũndũ maingĩ ona ndĩraigua akĩaria hau niĩ ti niĩ ndamwĩraga, ndĩraigua tarĩ kwĩrwo erĩtwo nĩ mamu wa Jayden ũrĩa ekuga, tondũ nginya araiga bandage nĩ niĩ ndamwĩrire. Ndũkaigĩrĩre mũndũ onaũ tondũ mwana ũcio waku nĩwe ũthiaga gũcera gwa twana tũu. Wa Jayden nĩ ũrĩkũ? Gatirĩ ndũkae kũigĩrĩra kwanja nĩ ona andũ manjĩraga atĩ ũrĩa ũrumanaga. Niĩ ndirĩ ndaruma mũndũ. Atĩ nginya warekio borithi atĩ ũraugaga mweciragia ngũtwarwo kũ? Mweciragia ngwĩkwo atĩa? Ona hatirĩ mũndũ ndaria nake story ya borithi. Rĩu ndũĩ nĩ ũrĩa niĩ ndĩrerwo niĩ ndikaraga kũu. Na ũmenye niĩ ndĩrona wĩ ũhoro wa ma tondũ rĩrĩ korwo nĩ wa maheni mwana ndangĩarĩ mũgũthe, kana tiguo mũrata? Mwana ndangĩarĩ mũgurarie, kana gaka gaku gatingĩrĩ ũguo ndĩratarĩirio, kana gatathiaga. Jayden etu nĩwe wĩhũragĩra nguo. Ona nĩ ndamũrire nĩkĩ ahũraga nguo akiuga we nĩwe wendete kwĩhũrĩra nguo, tondũ ndambire kũmũkania rĩrĩa ndonire nĩ arehũrĩra nguo
rĩu ngĩona ndaraigua ndokaga ngacicokera mũtumia ũngĩ akĩnjĩra ndĩmuonie ũrĩa tokorwo akĩhũra rũrenda ũnjĩre tu mwĩraga nginya gwĩthambia tini ndamwĩra ahũre kũrwo matikũru mwana nĩ arute wĩra niĩ mau mothe ona ndirĩ na ũru namo no nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo nyina wa John no woe mwana waku ũmũite thakame ũmũcine ũkamũcina kĩrema kĩu kwanja kĩu nĩendete kuonania mũno rĩu ta rĩu amũcinire acinĩte ũyũ kũ hau ũguo gĩthũri ha taruta tuone rĩu rĩ mau nĩ mawĩra maingĩ no rĩu nginya nĩ ugaga atĩrĩrĩ we ndendaga anga nĩ ndwagwo atĩ ũgĩ ũkĩmũcina o hau rĩu mau nĩ maũndũ marĩkũ na nĩguo kĩrĩ mũirĩtu mũthaka rĩu ũrera mũthuri waku mwaneko mũregire gũka nake nĩkĩ athire wĩra arauga atĩa anjũririe kũrĩa mwana arĩ arabu ngĩmwĩra nĩ oirwo akiuga atĩa mũthenya ũngĩ agua anjũragia kana nĩ ndĩmũgĩrire ngĩmwĩra ndirĩ ndamũgĩra rĩu nĩwamenya ũcio ũhoro rĩ no mũhaka tũikare thĩ kinya na children officer tondũ no ndaribotire tondũ ndingĩikara na mwana itakĩribotete nĩguo rĩu rĩ no andũ aingĩ nginya kũu marakĩnjĩra ndigakũne mwana ũcio atĩ ndarĩ safe moko-inĩ maku ũmenya andũ nĩguo nĩũmũthomagĩra message we nĩwonete ũguo no we nĩwonire andũ marauga atĩa eni andũ marauga ndagacokerio tukuga tũgwĩka atĩa tũgwĩka atĩa atĩ last warning rĩu ndiĩ ndikĩũĩ andũ ũrĩa mekuga twambe tũikĩrie na nĩ wega thiĩ na mbere na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari na thengiũ mũno ona gũ share na onawe matua maku kana mawoni maku nĩ wega wandĩke hau ũrona atĩa we ũndũ wĩgiĩ John na mamu wao na ngũririkania atĩ kũrĩa ũngĩgũra thimũ njega thimũ ĩtangĩgũconora thimũ original na ĩna warrant no kũrĩa kwa Phone Place. Phone Place makoragwo kũrĩa Bazaar wathiĩ kũu Bazaar waranĩrie nao na rĩu tiga ũguo no ũgũre thimũ ĩrĩa wĩriragĩria na mdogo ũgacaria mbia ũgathiĩ ũkarĩha kũu kwa Phone Place ũgathiĩ ũkarĩha rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha no thimũ ĩyo ũgekuĩra thiĩ na mbere na gũikara haha gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari thiĩ na mbere gũkũmenyithia mangĩ maingĩ megiĩ Phone Place Kenya nĩguo metagwo Phone Place Kenya. Phone Place Kenya nĩo endia a thimũ original gũkũ bũrũri-inĩ na toro ũguo tu ona wĩ nja ya bũrũri nĩ mekaga delivery. Tũcoke rĩu tũgĩcokerere kwĩ nyina wa John. Niĩ mũthenya ũcio ndamũhũrire ũguo nĩ ũndũ wa kũrakara na hasira nyingĩ tondũ
ona nĩ ndindagĩrwo maũndũ marĩa ekaga nĩ andũ, ngerwo atĩ athiaga na kũu barabara-inĩ kũhoya mbeca, akiugaga atĩ thiĩte thikũ 3 atarĩ aranyona, atĩ niĩ ndirugĩte irio, atĩ kwao gũtirĩ irio, na hĩndĩ ĩyo andiga nyũmba na kwĩna irio. Rĩu we ũraria ũndũ tofauti na ũrĩa njĩrĩtwo nĩ andũ rĩ, nĩ tofauti. Na rĩu arĩa ũrahoterwo tondũ wa ũhoro ũcio gũkorwo wĩ wa ma, nĩwanyita, gũkorwo mwana ũcio rĩ nĩ wanamũhũra na ũhoro ũcio ũkamenyekana. Nĩwanyita, nyita mwana. Sasa baba, kuja hapa. Yes, uko poa huyu ni nani? Mama. Mama. Simsalimie. Sasa Na huyo mtoto? Anaitwa Prince Daniel. Sasa nataka tuongee, na nilikwambia usiogope, unasikia? Mimi ukiwa hapa hakuna mtu anaweza kukugusa. Ati mtu anaweza kufanya nini? Hakuna mtu anaweza nigusa. Sasa nataka uongee ukweli. Uongee ukweli, usiogope mtu. Sasa wewe unataka aje? Mimi nataka kukaa kwa shoshi. Hata kusomea huko niwe nakulipia ukiwa huko? Kwa nini? Kwa nini? Kwa shosho naonanga mpaka akienda mahali anaenda na mimi. Kwa hivyo ukienda kwa shosho tukulipie shule huko utasoma? Sasa nataka na nikienda huko niambie shosho anibaie bike kama atakuwa na pesa. Bike tutakununulia. Nitakuwa nasaidia friends zangu. Si uchoyo ni mbaya? Unawasaidia nini? Bike. Na kama wenye wana chakula nawapea. Sasa unataka napata usome kwa bidii ufanye nini? Nunulie mama gari. Na mama yenu yako msupu, ako smart. No tũragĩthiĩ na mbere na thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũrora gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Twĩ haha na nyina wa John na Devi, na nĩ mũirĩtu mũthaka mũno mũno, ndiũĩ nĩkĩ aretĩkĩria ngoma aingĩrĩre meciria make na mũciĩ wake, rĩu makorwo magĩtigithũkanio na mwana wake. Rũgano rũrũ rwake niĩ ndimũĩ, ndirĩ ndamuona, onanga ũrĩ wanyona, niĩ ona ndirĩ ndaikara Kamuru. No andũ mahete ũhoro na ti mũndũ ũmwe. Andũ aya maranjĩrorera nĩ moĩ niĩ rũgano thikagĩrĩria andũ aingĩ mũno, niĩ njĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na ũngĩona ũndũ ũrerwo nginya nĩ arũme, ũhoro ũcio nĩ very serious. Ũngĩona ũhoro ũkinyĩte mũndũrũme akauga Nũngari he kana, tondũ majirani marĩa ũikaraga namo, kũrĩ ũyũ athiaga, kũrĩ ũyũ arũme mamuonaga, kana tiguo? Rĩu rĩ, sasa tuko hapa na baba, mtoto kijana mzuri, kijana anakupenda, huyu mtoto anakupenda haki. I wish you know how this boy loves you. I wish unaweza tu jua vile huyu mtoto anakupenda. Maombi yenye anakuombeanga. Sasa baba, hebu kwanza achilia kukunywa. Haya sasa tuko hapa na mama. Kwanza mama nani, mama Karaja, mama John. Unaona vile zile dent hata zimepona juzi, watu wanakumbuka. Unaona zile dent umeweka mtoto wako hapo. Ulifanya nini? Uligongwa na nini? Gumi. Unaona macho yake hapa ni nyeusi,
Vile umemgonga ngumi huyu mtoto. Hii hapa ulifanya nini? Hiki ni kiromo, hiki ni kirema. Ulimfanya nini? Alikufanya nini? Alinisukuma kwa meza nikagonga. Hebu nione hiyo. Hii tukiwa Wings ulikatangwa na hapo kwa pampu ya maji. Hii tukiishi tuikaraga home wegeta wa Wings of Hope hari na pampu ya maji hau niho ataruri. Lakini anasema lakini kuna siku ulimgogesa kwa mesa. Uligogeshwa hapa nayo uligogwa na nini? Hapa ulifugwa bandage. Hapa niligongeshwa kwa ukuta. Alafu anakugoga na nini? Na chupa ya soda. Chupa ya soda. Chupa ya soda. Nina ajabi ukahura mwana huyo. Haya, alafu akakuchoma. Ona tutingetinda tukiruta nguo. In short, mwana huyo ri nukoretwo ukimwika maundu moru. Giki ni kirema ya kumucina. Ugacina mwana waku no menye kirema kiu ndakariganirwo. No wanjirie guthondeka bondi yaku na mwana waku. Na korwo ni gikrimino kimukora ri. Hindi uyu ni undu ungi. Mwana uyu umutigagira niwe unachangwa na mtoto. Na riria thukuru ugatiga wahingira mwana uyu. Gitagirira uyu ume cukuru. Ndi ndamuhingira. Jikaraga ngeterera uyu umire cukuru nigetha thii wira ko ni ndetirwo wira. Kusema vile unataka saa hii akisikia. Mimi nataka kwenda kwa shoshi. Nisomee huko. Kasomee huko. Na nimwambia anibaie bike. Nataka kukaa kwa shosho. Na mama unaweza mwambiaje? Mama. Naweza kuwa tu naambia shosho ampige nilikuwa namsalimia. Na akisema hata kuchapa tena mkae na yeye. Akisema hata kuchapa tena nitarudi huko. Bati kwanza kama umeenda kwa shosho. Bati kwanza uende kwa shosho. Haya, wakati tulisema hapa ni kuongea ukweli. Ati wakati ulikuwa na bandage alikuwa anakuambiaje? Alikuwa ananiambia bado hajaacha kunigonga. Na wewe unakuwa na bad manners? Kuna wakati mnachagua bila chakula? Mnatoa wapi? Mnatoa wapi? Kuna mama mwingine anaitangwa Mama Maria. Alikuwa ananipeanga maziwa 2. Moja anapeleka mtoto wetu. Kama kuna ugali na mbolea. Unambodea unampea? Yo. Ule nina wa ore mwana wakwe haha. Taria nake. John. Ile siku Mama Maria alikupeanga chai na mkate. Ile siku nilikutoa hosi. Ukakataa. Alienda kuambia nani? Hakuambia mtu. Hakuenda kuambia Mama Jimna ati umekataa, ati leo umekataa chakula. Mama Jimna alienda hapo. Mama Maria akamwambia hivyo. Umekataa. Unaona nita mamuheaga irio ringi makimuthima tondu hindi ndarutire thibitari amwitire cai na mugate uyu akirega. Mutumia ucio agitengera guthi kwira mutumia ucio ungi ati muthi ni karega irio nake mutumia ucio kira John ati ulifanya vizuri sana kukataa hiyo chakula. Alafu John si unaamkanga asubuhi na nikikwambia usitoke unatoka tu. Alafu unaendanga wapi hiyo asubuhi? Naendanga pale kwa grau. Ala ukifanya nini hiyo asubuhi yote? Kucheza. Unarudingi kukunywa chai? Unakunywanga chai wapi? Sina Mama Jimna alinibaianga maziwa. Unaendanga kwa nini? Hebu niambie, unaendanga kwa nini? Kucheza. Sini mtoto anakuanga amelala. Mtoto akilala wewe unacheza. Juu akiamka uko na yeye hapa. Mtoto akiamka si wewe ndo unaniambianga nikupatie Dan mcheze, unamkujia. Sasa si ukichoka na ile siku yenye ulitoka ulimwacha tu hapo peke yake akicheza unaniambianga umeenda kwa choo. Na saa zingine sijui unaendanga kwa choo, si ndio? Alafu urudi kwa nyumba unaenda kucheza, si ndio?
Ni Emma ananitanga. Emma ndo anakutanga. Sasa Na Jaden. sasa sasa hata tuache mambo. Unajua mtoto kucheza ni kawaida. Sasa kwa nini ulimchapa na chupa? Hiyo ilikuwa hasira, mimi hata sikujua nikimgonga na chupa. Nilishtukia tu nimegonga mtoto na damu inatoka, nikakimbia kuita rafiki yangu. John, unaombanga pesa kwa barabara? Uambiangi watu haujakula na si yuko wakupee pesa? Unajua hiyo church inaitwa PCA, hiyo church ya PCA? Hakuna mama uliomba 30 bob na mama Winnie ananiambianga uliomba mama mwingine 30 bob kamwambia si yuko kwa nyumba. Hakuna. No ndio ndero nikahoyaga. Ndakwira gutire undu negative ukite wa mwana uyu na social media. Mwana uyu neighbors na aria mamui marauga mwana uyu ti mureru. Mama nani? Mama John. Mwana uyu waku ri tamba umuherere ni undu woguo ukoretwo kimuhura mbara ukamuguraria ukamwikira irema mwiri, tondu uguo noguo ngenjia gucokia bodi yaku na mwana waku ukorwo ni uramubatara. No igua nona ni igua rauga o uria arauga gwa cucu wao. Ona umuthaithia umwire we ni umuherere na umwire nduri muhuraga ni kwenda muikare nake. Joni, pole juu nilikuchapa. Sitakuwa na kuchapa tena hivyo, sawa? Asante. Sasa utakuja kukaa na mimi? Lakini usiku unaenda kwa wenyewe, usiku unaenda kushinda kwa wenyewe, sawa? So unajua masaa ya kukula lunch? So unajua masaa ya kabla unakunywa chai ndo unaenda kucheza? Hebu ambia auntie kwa nini na mimi ndo nakwambianga ujifulie nguo. Na mbona unafuanga? Natakanga kuoga. Uliniambia unajisikianga kufua? Nani alikwambia utoe ile bandage? Mimi uliniambia ni nani alikwambia utoe? Alikwambia utoe juu ya nini? Hata ndio kumweka kidogo. Maina ni nani? Huko kwa hadi. Si mama alikwambia utoe? Siku vile aliona nimefunga vibaya akaniambia nitoe. Mama. Ici ndeto ri ni irituhire na ciarigane atia? Nikurigire ni atia riu guguthie atia? Tutambe tuone views cia andu uria mekuga. Tondu wira uyu ndirutaga wiki ndutaga na andu aya. Na tondu thukuru no hinge na nigucaria nitugubanga tuthi nawe gwa cucu wanyu. Tondu uhoro wa mwana uyu ningwenda kurumirira uria mwana uyu guteithika. Ni kana kanini muno gakianjia mitangiko kaigana uguo, na ni kana gatari na mahitia, ni kana kega. Sasa utaniambiaje? Abu ambia mama kitu na mimi uniambie kitu. Unataka kwenda kwa shosh? Basi unaendanga siku 2 unaniambia nikukujie. Basi utaenda kuchapwa na Ruth. Unajua Ruth anakuchapanga? Shosho alimwambia asiwahi nichapa. Akiniguza atajua ajui. Shosho alisema. Na siku yenye auntie alikuwa amekutuma pesa, ulipelekanga wapi change? Change? Iliangukanga. Iliangukanga ama ulificha kwa mchanga? Ilianguka tena ikapotea. Si alinipigia simu akaniambia umetuma ukachukua change ukaficha kwa mchanga. Sasa tutafanya hivi, tutapanga safari tuende kwa shushu. But for now hutaenda na John. We kwanza uende hivyo. Ndio tuongee
no but huyu mtoto anakupenda Mama John. Huyu mwana nĩ akwendete no nĩ mwendeirie guoya ũmwe ona harĩa twetigĩrĩte aciari mwana ũyũ nĩ agwĩtigĩrĩte ũru mũno na nĩ kana kega nginya karauga atĩ gegũthoma gakũgũrĩra ngari and it shall come to pass. Na not, it is not too late. It is not too late. No ugarurire na mwana umuthondeke bondi njega muno muno. Riu ni reke ngwire ni andu aingĩ nginya arata nĩ manjĩrĩte makanjĩra matiragũtracĩra mwana nĩ ũrĩ arata na ti ũmwe na ti erĩ na ti atatũ na nĩ manjĩrĩte makanjĩra makanyandĩkĩra makanjĩra sisi ni best ya Mama John but please huyo mtoto asipewe tamakani andũ maugĩte ũguo no rĩu no ũgarũre no prove andũ wrong korwo mwana ũyũ atĩ thutha wa ihinda no tũigue akĩaria wega waku but for now waja nĩ ũndũ woguo andũ maramuonire na bandage mũtwe na nĩwona ona gũkũ ti mũhonu gũkũ ngundi no ũrĩa mwana makundima nginya imbage ũguo airagĩrĩre maitho madenti ma mothe ũkamũgonga ti wega ona hanini. Twambe rĩu twambe twĩke atĩ twambe twaranĩrie na cũcũ wanyu tũgũthiĩ kũu kabete nĩ tũgũbangana tuone nĩ atĩa rĩu mwĩroreri toro nĩ ũritũhire ũyũ na no gũkĩgĩa na njĩra na no wega mũndũ ũgĩtwo nyina wa John na wĩmenyerere ũrĩa ũtarĩrirwo nĩ mamu wanyu ndũkareke roho ũcio ũgũbuate ũkorwo nawe ndũkũrera ciana ciaku nĩ ũthiaga kanitha kũ Jesus Winner kũ Joska rĩu wĩmenyerere mũno mwana ũyũ waku ũwe na kĩ atigia mĩeri mũhenere mũnũrĩre atigi mĩeri ĩrĩa kinyi mĩaka ĩrĩ ndathiaga nĩ mũtwaraga thibitarĩ rĩ thiaga once per month Mama Lucy ũkerwo atĩa athiaga he kĩratũ ĩkĩraga gĩa kũgũrũ nĩ nginya rũgano rwa mwana ũyũ nĩhetwo gĩtũmi kĩa ũguo ahana atĩa ũmenye nĩhetwo ũhoro mwana ũyũ ndamũciarire na kũgũrũ gũkũ gwake kwahanaga akinyangaga na haha hebu enda pale kwa aunty Taiba akinyangaga na haha niĩ rĩ ũhoro wa mwana ũyũ ndĩmũhe mwana ũyũ no ageragia kwambut mwana ũyũ no ageragia kwambuti na story ũyũ ndihetwo nĩ andũ erĩ hetwo nĩ andũ au ya mwana ũyũ ngĩhe ũhoro wa mwana ũrĩa no ũrĩa wagĩire wĩiti warĩ iti kana warĩ kĩ warĩ form 1 no ndiraũhũta ũhoro waku wothe ndĩnaguo rĩu rĩ mwana rĩ ona ithuĩ amwe twagĩire ciana tũrĩ nyinyi na andũ aingĩ magĩte ciana inyinyi na mwana ũcio ndarĩ na mehia na ngarĩ ĩyo yaugire aciarwo no kana rũgano rwaku ndĩnaruo na niĩ tondũ wĩ mũtumia ta niĩ ndikwenda twarie mũno ngwenda ũgarũrĩre tu ũkue ciana ici nĩ ciana ciaku watho ugĩte mwana ta ũrĩa ũguo ndĩramũrescuire ũface igoti negligence kwanja na kũhũra mwana ĩyo ĩtagwo ndũ child abuse no niĩ ndĩrauga ngũthikĩrĩrie na ngũnyitĩrĩre ta mũtumia na ngũcokerere ngwĩre gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩtũma
mundu akorwo akinyarira mwana wake na kumuguraria. As we speak, kuri andu mekire ciana ciao uguo, no ni moranirwo nacio ikigimara, riu ni hindi maracietha, na mwana ucio ndangitikira tondu ni history yake uri oranirwo na mamu wao. Tariu we tondu mamu wanyu ndakurerete ni igua ugikena. Ruta gicoke unjire na kabaguo atakurerire no agutigire wi mugima. Riu mwana uria ri tutuikana nginya uguo amuguthire na cuba, he thina ungimuma na thiini mutwe wake. Ni nguga ni ngukuhe chance ingi, no ni tukwamba riu tuthi nginya gwa cucu wanyu. Episode iyo ingi tugathi nginya gwa cucu wanyu Kabete niguo njigue uhoro ni undu wa mwana uyu, tondu uyu ni mwana ni muraika wa Ngai. Mwana ti wa mundu ni wa bururi. Uyu ni mundu ringi ugatuika munene muno bururi-ini. Ndingikorwo ndiramurescue oro uguo na ndingitikira ati njuke hatwarie uthi nake, no mwaka tukurumirira marungo. Ukorwo mucucu ekuga ikare nake, nie na arumiriria akwa tukumuteithiria kuu na athome. Riu we wanjie kwetha bodi yaku na mwana uria, tondu uguo niguo arauga, hingo ciothe niguo arauga. Na ukene kana gaka gaku gatiri karamenya kura. Mwana angimenya uguo kuhura ni uturi umwethaga. Riu ri tariria eroreri umere maundu ngoro yaku yothe, na ndugakorwo na uru na andu aria maraheire ndeto ya mwana uyu, tondu matiri na uru ni gucaira kana kau, na ndwagiriirwo kumatua uthu. Tariria andu na waririe acio marescuire mwana acio, yani manjirire niguo ngarescue, tondu nio makimurescuire, tondu nio maturite mahete uhoro wake na makanjirira ni ha, ngoka ngerirwo ngamenya. Ningihoya munjohere ni undu wa kuhura mwana na ndigucoka kumuhura ringi, ndigacoka ndikamumistreat ringi. Riu mwathi borithi mwaririe atia? Ndamuheire story yakwa akinjuria gitumi gia kugutha mwana uguo. Ngimwira yari hasira. Na mwararire borithi nginya mwana? Akinjirire? Thengiũ muno, ni gwakirituho hanini no gukigia na njira, na riu ni ngugikorwo ngithie Wangigi kuonana na cucu wa Njambi niguo twarie uhoro wa mwana uyu, niguo riu tuiguithanirie uria mwana uyu gukorwo agiikara sawa. No ndimuririkanie atumia ati gutiri mundu ungi wa goro na wa bata ta mami wa mwana, na gutiri mundu wagiriire kumenyerera mwana ta mami wa mwana. Ngai atuteithie muno ona gatagati-ini ka maundu maria tungikorwo tukigerera. Ni nyona nginya mutumia arugite mutwe ndangigutha mwana, street-ini matiguthaga ciana. Ngai atuteithie muno, Ngai atuteithie na thengiũ muno. Na ririkana ni ngwirire ati ukorwo ni urabatara thimu o yothe miki o yothe iria ciumite njeru mithemba yothe, ni wega ucere Phone Place Kenya kuria Bazaar second floor, na mena ndeto njega muno, nginya ni mareka trade-in. Ni ndiroi trade-in ya ngari, ati wina ngari ukienda gucenjia, ukienda kuoya ria iga iguru, ona thimu ni mareka uguo, ona thimu ni mareka uguo kuria gwa Phone Place. Koguo itikira gucera kuo na ni mugukorwo ugiteithika makiria, witikire gucera kuu